Nĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte. Eh? Uga mũrarĩ nake kesha. Nĩrarĩra rĩu ũyũ mũtungatĩri ũkorwo e busy. Halo mchungaji. Eh, pastor. Pastor Gathebura. Halo pastor. Aro. Ĩ nĩ challenge tũreka gũkũ gwa Kameme mũndũ erwo ahũrĩre pastor wake ĩ. Eh. Ndauga ngũhũrĩre mũtungatĩri nĩ umĩrire ndatwatigana hwaĩ keca. Ah, aca no ahĩtia gũkũ. Ate? Ndahĩtia kĩ? Gũkũ nĩ kũrĩa ũraire. Ngai kũ Kũ mũtungatĩri? Namba ya rumu. Hiyo sauti ni Aca we familia. namba ĩno ngĩtũrĩte nayo. Eh. Twarĩra kairĩtu ka Epson. Yeah? Ũrenda kwaria nako? Ndenda kũigĩrwo rumu. Ai, ai. Ũcio nĩ pastor Ũyũ nĩ ũrĩkũ? pastor Hiyo sauti ni wakwa. familia. Ũyũ nĩ pastor wakwa. Ah, Mũtungatĩri, Eh. tũkuaga ũtũthomere Bible, verse ĩmwe tu ya Bible. Aragĩkwĩra nĩ rumu. Aca. Niĩ ũhoro. Ndingĩhenania. Ndingĩhenania. Tagwo pastor. Ndingĩenda kũhenania. Gũkũ nĩ kũrĩa ũkomaga. Hĩndĩ ĩrĩa ũtanainũka gwaku. Ngai. Sawa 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 mũtungatĩri, ngwĩciria basi nĩ namba ndakĩhĩtia hanini pastor. Aya. Ĩ, reke njethe nake ngwĩciria nĩ namba ndahĩtia mũtu. No wĩna ma mũtungatĩri tiwe. Eh. Ĩti niĩ. Eh, no we nĩ ũrĩ wahunjia. Hatirĩ handũ ũrĩ watongoria ona praise and worship. Ona. Oh. Ũcio nĩ pastor wa baba. Eh, na- Ndaigua nawe. Ũkoragwo wĩ mũhunjia ũkehitha gũkũ. Aca ndiko ndĩ mũhunjia niĩ akĩrĩ we wahire namba no ũkĩnjĩra ngũ save pastor. Eh, aca twacemanirie nawe haha thĩ rumu. Ndika nĩ gũkenia ndagũkenirie. Atĩrĩ, sawa, reke ngĩetha mũtungatĩri wakwa i. Okay. Korĩ o toro mũtungatĩri. Rĩu ũrarega nĩkĩ? Naigua angĩkorwo nĩ ngũtuĩka mũtungatĩri ndungataga rumu icio ũkomaga. Ah, thank you mũno pastor. Aca githĩ ndiakwĩra rĩngĩ. Ona mũboci atuĩke pastor ndĩketha pastor. Eh. We challenge yaku nĩ wagwa. Ah, thank you mũno kĩrĩa kĩa nyamba ngĩtharie namba ĩno yaku. Okay. Na kaĩ wĩ kũ we? Aca aca. Tigana na maũndũ. Ndakwĩra ndĩ gũkũ ũkomaga gũkũ rumu nĩ ndoraga macuka mahũrwo kana nĩ matheru. Oh, sawa sawa sawa. Thank you. Gethe pastor. Nĩ kĩanjethe pastor we gĩrore macuka. Kenani hũrĩre batha. Batha Mũrira. Gathemba ũmũthĩ. Ndarĩ na nyota ũmũthĩ. Nyota irie na Nandibul. Oi, Pastor Karoki, ke ngũhũrĩre please harĩa ũrĩ. Hatirĩ ndũrahũrĩra ũngĩ. Hey, hũrĩre Pastor Karoki. Na ndakĩhũrĩre Pastor Karoki ndũkĩhũrĩre. Batha Mũrira agĩtũhoere. Father Father Mũrira. Father Mũrira. Ũrahũrĩra we. Father nĩ challenge tũreka ĩ. Nĩ challenge. Ũrahũrĩra ũ? Ngũhũragĩra Father Mũrira. Aca. Njĩtagwo Kĩnuthia. Atĩ kĩ? Njĩtagwo Kĩnuthia. Ngai tũgwĩkaga challenge ya kũhũrĩra Father nĩgetha atũhoere twĩ kameme-inĩ. Aca niĩ njĩtagwo Bwana Kĩnuthia. O Ngai. Eh, wĩ kũ na ngũcĩvĩte Father Mũrira? Ah, ngwĩciria hau hakĩrĩ na problem no anga wagĩcengira wĩ mũrĩu. Mwacemanĩtie. Twacemanĩtie kũ kĩnuthia witũ? Eh? Twacemanĩtie kũ kĩnuthia witũ? Anga gũkũ irabu-inĩ gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ arũme na aiki macemanagia. Ngai, ngĩkũhe namba. Ĩĩ, no kũhoteke. Ndaria nau. No no tũtiainũkire nawe i. Ndamba kũria ndĩraria nau nĩgetha menye nũ ũcio. Nĩ Glado. Glado ngũhũthagĩra Father Mũrira wa Ridgeways. Oh, Glado Love. Glado ĩĩ. Oh, ule Glado Love. Ĩĩ. No anga no tũtiumanirie i. Ah, reke njuga hau ndiĩmenya. O twarĩ arĩu. Ah, ndũĩ irabu gũtithiaga kũgocwo. Eh. Ĩĩ, ĩ nĩguo kĩnuthia witũ. Ĩni. Ĩĩ, no nĩ rĩu nĩ ndaririkana thauti yaku ngũmicĩte ĩ. Tũkamĩci. Ngũmicĩte mũno sweet. Nĩ ũkũnjikia kĩndũ ũmũthĩ nĩ Friday. Otoĩ gwakwa. Ah. Ndũgĩndũmĩre cia Uber sweet ma by the way nĩ ndaririkana wega rĩu harĩa twacemanĩtie harĩa kĩrĩa Vault. Ehe. Ĩĩ kĩnuthia witũ ndũkĩndũmĩre cia Uber my love. Ah, reke tuge Uber niĩ ndũmaga mũrigo wakinya. Pay on delivery. Ta reke ngũhũrĩre njambe njoere Uhuru. Nĩ sawa. Ũcio ndangĩigĩrĩra mũrigo tatawonete. Huwezi kula fia yake huyo. Pay on delivery. Pay on delivery. Ũtũmĩrwo ngiri nyothi na nduthi. Ũkire gwe uma. Kau gathuri nĩ gathuri koru mũno. Gathuri. Na nĩ pastor. Nĩ gathuri koru mũno. Na nĩ ngoragwo njũĩ nĩ kamenete mũno. Gakũtha. Tũrahũra. Araigua kahorerete. Hana kaigĩrĩre magũrũ hau hakonja. Etereire gatũthũkĩrie show. Aya. Father Kĩnuthia atungataga kanitha ũcio wa kĩrĩa aingĩra kĩ Lord nĩ Homox Homox na nĩ maratunyirwo marũa ma kanitha nĩ ũkũhingwo kũruma cirika Tagwo Church of Resting. Church of Resting nĩ gũtunya cirika Eh, mambagia mena ikũmi. mũtaũri Mambagia Rĩrĩa thinacara Thinacara. Mambagia kanitha 6. nĩ gwathũkire Gwĩtagwo gũkũ Church of